Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Magatheti ne twarekania na mo ucio ni horo guthira ginya muthenya wa rucio. Ndiria Ngai atukinyiria twakona hinda ringi ria kurora twina Njoroge wa Githinjire. Keru twaingire thini wa umemerekia murihire tugwethere indo njega kuria ciri. Tugwethere kundu ngigia na uikaro, kundu ungionjorithiria, kundu no ngituika wa kurima. Ndiraria uhoro wa umemerekia murihire na twina kambuni ya Farmhold Ventures Limited thini wa studio aya nimehotanire hakinya nigwethera andu uikaro ona kundu magrima thini wa studio kama wakang'ethe ndi na gikeno ngiamukira Charles Ndirango ngamukira Naomi Kife na Wanjiko wa Kariuki othe ni akuma Farmhold Ventures Limited. Muti ogwagiro ria wi hakuhe Charles Ndirango kwerwa atia utina urubona Kamau ndimukenu ukinyera guku studio niturigaine atamuri umwe muhituku wa mbere kugeithia hathikirito othe haria mari na clients aito othe a Farmhold Ventures Limited tumuro muthe twi guku nigetha tumurehera indo njega tumucagerie mic icikaro na nigetha ngina mundu hote kwigithia na tukire atumia tondu urare muthenya wa atumia Sunday. Happy Women's Day, Happy Women's Month. Wa mwathi na mbere kumurathima tigane inyo atumia tutingireho athimoni. Asante sana, Happy Mother's Day. Yes. Naomi Kife gwakira atia na watutheura uti na uru Mr. Kamau hamare twajita Naomi Jerry wa Kife na muthenya ode mukenu niga ukinya guku na ukinyitwo geni na twacokiria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio wa mbere kunyita mwiroreri kiria kumukaribisha muthenya wa umuthi na kumwira ndagakime mitambo-ini nigetha akimenye nikitu muharirie muthenya wa umuthi no toguo Charles auga niturakungwira atumia muno na tukamacokeria ngatho nindu tiganio tutingire haha niguo niguo murakungwira atumia ona ithino turamakungwira nikio rona ndongerera riri ndongerera ageni umuthi mwako muriheri thank you muno Jerry wa Kife. Wanjiko wa Kariukiwe mwega rucinde Ndebwaga muno bwana Kamau. Asante sana kwa kutukaribisha hidi. Niguo. Orege jokere Happy Mother's Day to all the mothers out there. Nyabiririe na shosho ito Happy Mother's Day na my two mothers Happy Mother's Day na dena customer ndenda kwira Happy Mother's Day umwetago Rosemary haria mwena uria wa guthi kwa Uhuru na ungetagwo Miriam. Happy Mother's Day. Mother daga atia mother etago Miriam daga atia mother edaga kwendo ni de mother wa two boys ona ni Happy Mother's Day to me. Tariwe wedaga atia mother de mother ni kwenda kuona family yako ĩ sawa ciana cie sawa me healthy na ni akenu tondu a mother is where the heart is muthuri akuona we sawa ciana cia kuona we sawa magakorwo me chonjo niguo mother gwake ri aikaire gwake ni araruga gatheri haria ni araruga kamukimo ni arathi na wakauna mbembe akenja twaru ena nyumba nene haria riko haria ndu ria gicagito ikaraga mathoyo aiguaga atia mother iguaga mukenu especially handu hake ati haha hena to spinach haha hena to waru aigua hwaine ni kurugira andu ake gakima no kwikate to spinach haria nja karugira andu ake gakima na tunyeni kana kamukimo na to waru akaigua akenete family yake ĩ sawa muiguaga mathoyo no turwimbo araina akaina turwimbo twa Gikuyu twa Samirogo akaigua mundu ĩ chonjo tariwe ni kariko inaga ninaga twa Samirogo hediria we kumuci uratugatira andu aku ngaiga muthenya umwe mwathani ni arikwikira kiundu niguo karibuni sana Farmhold Ventures Limited na ngwiciria tukwadio nayo Wanjiko wa Kariuki umuthi mwaturehera ki umuthi turi akenu muno tondu riria twiriga haha ni twaruguririe mugunda witagwo Ahadi Gardens phase 2 na tugikorwo andu akwendia na bwana kama ithuĩ tukaga haha onoko ni rimwe per month tugoka tukaruguria mugunda tugathie tugateithika Ngai agatuteithia tugakorwo akwendia mugunda ucio njokerie aigithia othe ngatho aria marigithirie na ithuĩ mugunda wi matu na mugunda ucio wi Ahadi kuria Kangundo Road tondu maragithirie na rate iguru muno
njokerie ngatho muthuri wetagwo Godfrey ne wa diaspora muthuri ucio atugurire mugunda wikithioko eka mugwanja thaici ndirakorire awirigite wothe akahanda masungwa popo na masungwa popo na maembe na avocado 7 acres kuu ni twari na itangi na mai agathondeka wega warora mugunda ucio thaici bwana Kamau kuhana kundu kwega muno I am so grateful riria ndirona andu akwa magika uhoro ta ucio njokeria ngatho mutumia ungi wetagwo Rosemary nake ni aragurire quarter aneka haria kithioko araumire Jafine kuria kwa heho ni arafectagwo muno ni maguru ni undu wa heho arokire araka na turamucerera na turakena muno na taito ciake ni mukenu muno hau asetorete ndari ndaraigua heho mwiri thaici wi sawa na ndari na murimu o wothe umuthi muramwenderia atia kuota eno turamwendeirie 145 o quarter o 50 by 100 riu cire igire ni 290 na bei cito ni inclusive of title transfer fee good umuthi twina mugunda witagwo Baraka Gardens wi oku kithioko Baraka Gardens thaici ona ndirathomaga ira hwaini ngathoma ungi Google kithioko irakorehera it is the fastest growing town in Machakos County kuga fastest growing town niko maanisha ni town irakura na gikiro ke iguru muno koguo no twende o mwiroreri o wothe haha uhure thimu ino ya Farmhold Ventures Limited neyo 0704 000 333 0704 000 333 utweke wa kuhura thimu yo thaici ici uhure thimu haria Farmhold Ventures Limited uge ndirenda mugunda ucio wa Njiko wa Kariuki aruguria muthenya uyu wa muthi wetagwo Baraka Gardens phase 8 turawe tutinangitie 50 by 100 na turawendia na thogora wa 145,000 ni girigana rimwe ria 45 na ni inclusive of title transfer fee nikuo goko turona TV ne nikuo kuri orona mugunda ucio wothe mufieke wega tukairigira na post na tugekira gate na tugekira ginya beacon koguo wathura na mbemwe kana igire kana ithatu urathio konio wega fio na ginya tutirihagia andu kumatwara mugunda tumatwaraga free of charge nikuo kuri orona mugunda ndahe andu ndakuona hau bica na nona tari uria ni neighbor ucio ni neighbor wakite hau na ni aingi koguo ndurathi gukora ati ni wewe ika ni we urambiriria ni kundu rakora andu aingi ni kundu kurakura mababai kurakura manana kurakura maembe masungwa spinach bebe tari ucio neighbor ahandite ginya bebe na kithioko ni kundu kwina tiri wa red soil uria mundu wothe eriragiria koguo turawendia na bei ya girigana rimwe ria 45 bei iyo ni inclusive of title transfer fee hura thimu yo 0704 000 utweke wa kubuka muthenya uyu wa muthi twina site visit mega site visit rucio niguo tugakorwo tugitwarana murendia ciringi girigana rimwe ria 45 tondu wekire 5 na 5 5 ni 50 bob koguo ni ciringi girigana rimwe ria 45 etiguo 145 na icio cikuete ginya title transfer fee na site visit fee kia 50 by 100 na ndona micie ku mithaka muno mithaka muno ucio kwanza ni directly opposite koguo we woka wathura na mbemwe kana igire ni wewe opposite mucio ucio neguo na ruto ndu muguko muri atatu ri no kuya thimu twahura 0704 000 twina family nene muno ya Farmhold Ventures Limited twina ofisi imwe kuria Ruiru building etagwo Doctors Plaza fegi ya cooperative directly opposite house second floor na twina ofisi ingi haria Thika ukiingira Thika town utakinyete haria roundabout ya Thika on the left twina building etagwo Maisha Heights twi hau third floor twina andu aingi muno maroya thimu kuguo na mahuranira mari aingi
thimu nĩ ikuoyo ona Martin kama uno ona Martin hau nĩ kuoya 0704000333 good rekenya beduge jeri nĩ tondu wa agenda njuke kwi Charles Ndirango yes nĩ ndĩrona nawe na kĩndũ waturehera nĩma kamwiria tuthiete kwĩkĩrĩa ndamurehera no nyende kuongera kĩndũ kĩnini he mũgũnda ũcio tura launch muthenya wa ũmũthĩ Baraka Gardens phase 8 ira turatinderete kũu nĩgĩthiĩ kũrora ground ũrĩa hana kana nĩ kuirige wega na kĩndũ mũthikĩrĩria wa Inooro oragia kaingĩ kana kũndũ kũu kwĩna cukuru nĩ ũkuona atĩ mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ center kaitagwo Kavaini na kuma barabara-inĩ ya Thika Garissa Road nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ kilomita 2.5 ũgakinya mũgũnda-inĩ na barabara turĩtwo wega nĩ barabara ũngĩthiĩ gũkiuraga mbura ya El Nino ũgũkinya wega mũgũnda-inĩ na karĩa cukuru ĩrĩ na mũgũnda handũ hakuhĩrĩirie mũno tũnĩra distance handũ ũngĩthiĩ tu magũrũ less than mita 400 and then hena center nene ciroka within area ĩno na kwĩna andũ marehete developments nene mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũnĩũkuona kwĩna mũndũ within harĩa project ĩno ĩrĩ mita ta 500 as you proceed hena mũndũ ũrahiga kĩganda gĩake gĩa gũthĩa ũkĩ koguo nĩ kũndũ kũra capture investors aingĩ mũno mena maũndũ ngũrani matiganĩte na nĩ wega mũno ũcize opportunity ĩno tondũ ndigwĩciria thaa ici no ĩtũre mũgũnda wa red soil kũndũ nĩ fertile mũno tondũ ngona video-inĩ icio nĩ mona kwĩna andũ marĩma mbembe nĩ tondũ ũngĩrĩma mbembe kũrĩa gwitũ Mũrang'a na thogora wa 145 koguo no tũhũre thimũ ĩno nĩyo 0704 000-333 nigetha hote kwĩgwatĩra na Farmhood Ventures Limited na no nyende kuga atĩ broti ici nĩ limited ti broti nyingĩ koguo we usize opportunity no ũcere office ũmũthĩ kana tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ mega site visit ũndũ ũcio ngenda kuga nĩ twĩna mũgũnda wĩ harĩa ũguo mwena wa Matu ũrĩa wĩtagwo Ikatini Gardens phase 3 Ikatini Gardens phase 3 nĩ mũgũnda ũrĩa tũkoretwo tũkĩũnengerana na thogora discounted mũno igwe turegete haha ũguo a directors aitũ nĩ monire nĩ wega mahe clients aitũ discount tukimanengera na discount turuga ni Mother's Day wiki ĩno no nyende kũmetera na thogora wa 230 harĩ mũgũnda wa 50 by 100 we Ikatini kana we Matu town kuma Ruiru ũthiaga na eka 60 na guo mũgũnda witũ we Matu town no kilomita 5 ũgakinya mũgũnda-inĩ na kũndũ gũkũ ndĩrakora nĩ kũndũ kũrigicĩirio nĩ andũ aikari mokĩte akuma mĩena county ingĩ cia Gĩkũyũ koguo no seize opportunity no wĩgwatĩre 50 by 100 na thogora wa 230 ukauma 300 na ndĩrakora opportunity ĩno nĩ limited onayo koguo nĩ thogora ũrakũrehera title deed within na free site visit na tuthiaga mũthenya wa Wednesday na Saturdays ba ũmũthĩ no tũtware andũ na rũciũ bado no tũgatwara gũkũ Ikatini kwĩna cukuru we neighbor mũgũnda-inĩ ũyũ witũ a walking distance ũrĩguo nĩ gwĩtagwo Ikatini Secondary School it's a both day school na boarding school na mũgũnda tũwĩrĩgĩte wega nĩgetha to create a sense of security atĩ wo ũngĩũka na wambere gwĩta materials ciaku ndũgũkorwo ũkĩgiĩka we kũrĩa ũrĩa atĩ kana ciirwo and then kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ikari ingĩ mũno Bwana Kamau koguo ti kũndũ tũranjĩ kwambĩrĩria mũtũrĩkĩrĩga ukiriga wate urathiĩ nduka ko no ukora andũ mokumenyana ni andũ ingĩ mũno mokumenyana tondũ ngina andũ atũrĩkĩtie twĩkĩte statistics itũ tukona andũ atũrĩkĩtie kwenderia mwena wa Matu twĩtwendetie project nyingĩ mwena wa Matu andũ magĩthia magiakaga ndĩramakire mũno ngorete atumia arĩa makĩte kũu na athuri yao manyitanĩte kĩama magakona merry-go round ko nĩ kuona atĩ gũkũ mwena wa Matu nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno kũrae na data ĩrakirwo ĩrahapenire kwandĩkwo harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ developing counties thĩinĩ wa Kenya na maragweta Kiambu County maracoka maragweta Nairobi na matinatiga Machakos County atĩ nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno na ũngĩrora thĩinĩ wa article ĩno ĩrandĩkirwo mũthenya wa date 8 mweri
wa Mei marauga ati gina andu ingi muno aria meja wa diaspora aria me diaspora gina Black Americans gina andu matari ya Kenya ni marona kana makoya magasize opportunity no guka kuigithia guku Kenya na marasite maundu matatu marauga githomo gi sawa macoka makauga road networks ye sawa macoka makauga ati we are friendly ko gina mundu othe weja wa bururi otoguo bwana Godfrey ekire no we opportunity no utuka kugithia na Farmhood Ventures Limited na tumwiraga ithu turi andu ehokeku muno weigithe ciringi yaku na ithwe ni kumihanda wa mihanda na utanathia matuko maingi no ukagetha kindu kiega angikora racaria opportunity ya ku invest nigetha ukendia broti yaku matuko maguka kana wake nduka lose kuigithia na Farmhood Ventures Limited negwa thank you muno Charles Ndirangũ reke ngũri icio ringire kumana na ndeto njega yo watuhea Ekatini Gardens ingimenya wagwa muri andu ehokeku ingimenya ati mundu ni muhokeku ungemenya mundu ni mwihokeku ungirwa track record yake undu wa mbere wihokeku thini wa real estate industry kindu kiria muno kiroragwo ni horo wigie delivery na ingiuga horo wigie delivery ndiragweta horo wigie title deeds ni muheanaga title deeds ungirwa thini wa site citu cia social nenda citu cia ukinyaniria ni ukuona ithwe like in each and every day kwina andu aria mawoka office-ini citu tukimahe title deed na tugaga tungi launch project itu muthenya wa umuthi tino tura launch ya Baraka Gardens Phase 8 kana no Ekatini ukewigithia na Farmhood Ventures Limited tondu sana ungirwa thini wa andu aria megithagia 70% marehaga cash 30% nio marehaga na installment ya kahora andu marehaga cash ye nigetha matigeterithirio title deed cio twikaga atia tuhakikishaga within a time duration ya less than 60 days ati mundu ni atuika wa kugia title deed yake tondu angikorwo ukamuhe title deed yake mundu wa muico uri ukareke kugura mugunda no ukore ngina kwina mundu wika mwako motari wa title deed yake good thank you tondu wacokeria Maura Manchester wa Mountain View akwenda kumenya mundu tari na mbeca ciothe ri agiteithika atia kugia na mugunda kwa Farmhood Ventures na wagwa ni mwega nini thank you kiuria kiukengi waga ngiri 230 wacoka uga kuma ngiri 300 ndatukanirwo hanini mugondo yo ni discount turaheana ni undu wa Mother's Day turaruta kuma ngiri 300 ngina ngiri 230 broti restigarereire na ti broti nyingi ni broti nini muno kogo ni broti turahe opportunity andu matanyihere 15 aria makuhura thimu eno ni 0704 000333 uge urenda matu Ekatini Gardens na nto tuka utora mugunda-ini free of charge muthenya wa umuthi ka muthenya wa rucio na no try insist no tucerere office-ini citu hare ugo Thika Town Maisha Head gorofa ya 3 kana Doctors Plaza hare Ruiru Town gorofa ya 2 nigetha tukwerethere maingi concerning mugunda uyu wa Ekatini Gardens na Baraka Gardens Phase 8 tuhure thimu eno 0704 000333 thank you muno tugiatagira tunekane tukigagurwo ri tukiyoga caika na tumairi na kaina umijeri wa kife we mukiririria yani ukiriririe Ndirangũ na Wanjikũ makiaria nigetha mahe mwiroreri ndeto iria njega nigetha makorwo akuigithia matikahetũkwo ni undu ni no nyende kuhe ukiririria tocio wake wekiriririe mo ni ko na kiria na bata ndo gitwire okaundu nawe ni nani ndamurehera project imwena wa Kangundo Road mwiroreri mundu atari atoe mwena wa Kangundo Road ni bara eno ya kuma Roy Joska Kamulu ugakinya Mala the next town neo Komarok na niko turamurehera mugunda ura turendia na 50 by 100 traded na only 450,000 which is inclusive of title transfer fee na mugunda yo witu ri wina accessibility maita mere no access na mweno yo wa guthi Machakos no wauma hau Koma Shrines ndio kana wiro wathi mweno ucio kundu andu mathia kuhoya guthathia kwa mwende nyaga makahoya maundu makoro me sawa no ingirire hau farafara njega muno it's only 4 kilometers from that tarmac kana turona niko ku kana access na mweno yo wa guthi Tala ukaingia only 1 kilometer from the tarmac na niko turamwende na bei yo fashire ya 450,000 mundu arari ha cash na ukenda kuri akahora tondu tukikoda flexibility na payment plan njega ya meri 3 ugakorwo ukiriha 490,000 kundu guku ni red soil ni kundu mundu angihota kurima ni kundu mundu angihota guikara
yani tungigutwara mugunda umuthi wone ni kundu kwega ni kundu ungiita material umuthi na wambie gwaka ko ne kwa thakara muno ni kundu urahota gwaka immediately na kuri na ikari na to only 50 meters from the shopping center koguo ungikora gwaku gifiriti githire kana ni urenda nyanya ri no gutuma mwana hau neguo akuguthukire na bado opposite mugunda witu he muthungu agwete mugunda hau na enda gwaka cukuru no ndi we onake ni irigite mugunda wake koguo in case we mwarimu we hau na nurenda handu ha guikara kana handu mundu enda gwaka tutukata ndufare mugunda witu hutetie main road ya guthi shopping center e hau mbere koguo mwiroreri ungikorwo hau no hure na beno ya 0704 000 ukorwo wa kweretherwo makiria no utumirwo mapu no utumirwo mbica ciaku no utumirwo video wone uria ukihwana na tikondo tacokera niko tondu kuu ni tukuigerera ona director ajira mukiuma ha murathie na ceki kuu niko ni mwena wa Kangundo Road kundu gwetagwo Koma kana Koma Rock mundu oe Koma Shrines no na wahituka tu Koma Shrines farafara ukora farafara njega fio iroge igira kwena mbura kana kwena riua ukwingia only 4 kilometers from there access na farafara ya guthi Machakos town na ukigera mwena ungi wa Tala ri ukwingira kilomita 1 kuma Rabi wahituka shopping center etagwo Keno aga Keno nishiko cie nyingi muno toro na kuma Machakos ya maguta getagwo gwa ko ni mugunda mwega mugunda twirigite wega na ni mugunda muthaka na temo dimeta ke tugaite 50 by 100 na niko turedia na only 450,000 mundu akienda kuriha cash na ukienda kuriha kahora turedia na only 490,000 na wetuka kuhe flexibility plan ya kuriha na mieri 3 na thogorosho bado no inclusive of title transfer fee ona huko ndito twaraga andu makone tutakurihia na itheta Farm Ventures Limited tukienda mugunda ri twegathaga handu haria ona ithu enyewe tungigura kana tungidevelop koguo mwiroreri no uhure na mbeo ya 0704 000 no ukorwo wa kwetherwo makiria na bado no mundu atangiota kuhura thimu no atwandikire message via WhatsApp na no ukorwo ugicokerio message ciaku ciothe na bao ino Oyo ya 0704 000 Good. Wajiko wakariukine I'm sure ni uthiete goko mugunda ni utuona goko angane gwa thakara makiria ni worth best icio ngiri 450 migunda ito yothe bwana kama wikoragwo imithaka ona tutwaraga mundu customer gakwira he na goko ri ni hinya muno tutware mundu age kuigithia na Farm Ventures Limited tondu toria na umie uga twethaga handu ona ithu enyewe tungihota tuge invest today mugunda ucio ni muthaka muno ni kundu very fertile ni kundu kwina mai kwina thitima na farafara na mugunda ucio witu hutĩtie farafara yo main ya kuingira kuu ucio ni mugunda ucio wi Kangundo Road mugunda muthaka muno muirigire twikirite beacon tutirathi tukakuonereria kianikio kiria twikirite beacon ate watumirwo mafu ni ukwirwo brot iria cia available ucagure itho twarwo muthi kana rucio kana muthenya wa Saturday tondu andu aingi aria mewira makoragwo me free on Saturdays ni mutigaru muingi kana twihike twihike tondu reti iri andu maragura migunda muthenya thiku ici turaikarari ni reti iguru muno na nona turorete gatagate wa mwaka na nditwandikire matanya maitu ma mwaka uyu wa 2025 koguo thaici andu ni maroka na gikiro kia iguru muno ndugakorwo wi hau ikarite thi ugaga tu ni uguka oya ikinya riu muthenya uyu wa umuthi ni mweri 13 uga umuthi date 13 ndona Wajiko na Naomi na Charles mahe na beyo 0704 abiriria na ikinya riu muthenya wa umuthi ndironire Nairobi rorete mwena ucio guko kugenu ni gwathirire kwagirire goro tondu mundu aturaga ugaga ni nguka na aria angi no maroka o muthenya tutiagaga andu ofisi bwana Kamau watara kuma Monday nginya Saturday tondu ithu turutaga wira nginya Juma andu maingiraga o muthenya angikuigithia angikuoya taito ciao
agikuongerera installment direkaga mathabu muthenya ungi tari goko turi ni upper hill goko milimani goko endagio eka endagio milioni 400 400 million eka imwe thaci ti andu aingi mangihota ku afford 400 milioni 400 ni na ndirango no ithu tukuhota riu ri kuma goko guthie ko maroku goko mugondo murendia ri ndecia ni ta ithaa rimwe ona nduninaga ithaa ona ngaringi riria kwina jam tondu na kuu no amenya andu ni magiakite muno Kangundo Road unless kwina jam no ndunginina ithaa rimwe ni handu ha ndagika 45 ithaa rimwe tuoyaga tugithie matu tondu na makutano tugithie ni ndagika 40 ni highway koguo hakiri bata uri kuthio gethe broti ya milioni 5 milioni 10 milioni 20 ucoke ugakombe mbeca cia gwaka na uretwo Komarok ugure broti ya 450 inclusive of title broti jari ona no ugure broti ta 5 kona gifamu giaku ko kana eka neguo good we heno ndu urenda kuongerera Ndirango ndono kihia undu ringenda kuga ni ati wihokeku ni ndono itahetagia kionguyo na kwihokeka gwitu to wa title tu ngina ciugo iria turamwariria thaa ici ni ciugo singi hokekwo ati mu client ungioka uthiuge ati ni urathi site visit maundu maria turari haha ugukora uria tukwaragia no ukora ground kuhana ko no nyende woe opportunity no at least weigithie turakiria konde mwena uria ungi wa makutano at least weigithie na hard gardens hari ugo mwena wa Kangundo Road Matui Katini kana wigithie na mugondo mwero wa ngirigana ria 45 bwana Kamau na kwa andu ingi matingirigana ria 45 meigire handu na ungiweterera ati mbeca ciaku kuiga bengi ati cikarage o hau ciahota gwa kuhe umithio munene na ni wega take a step of faith ugete ni nguigithia na gafroti agarao andu aria maretenio na gatito deed ukona we na gatito deed gaku na gatito deed gaka no gatue nginaga no gatuike ka asset ka watigira ngina jiaro ciaku kogo sizo opportunity no tuhure thimu ino ni 0704 000 333 nigetha tugutore muthenya wa umuthi kana muthenya wa rucio kana muthenya wa juma na angikoro we no wone kahinda ga guka office-ini citu tucerere muthikeria witu we are very much welcoming na ni tumwendete inyuothe nigetha tu guide uria ka process kega ga kwigwatira Kiana Farmhood Ventures Limited heno nduoiga ndigwa wahutia hanini umithio wa mbeca ciaku cie bengi brotie kuhe mbeca ciaku umithio atia mugunda ni asset imwe ireta depreciataga ugiga mbeca ciaku bengi no si depreciate in value ni undu wa kiria no si depreciate ni value yaku but ugigithia na mugunda ni ku appreciate o appreciataga ugigura kia giki turakondire ngirigana ria 45 hari ugo Baraka Gardens kithioko Kavaini within mwaka omwe bwana Kamau ndukendia mugunda ucio ngirigana ria 45 ona ungithie kwa roni wo title deed yaku uthi wo roni valuation ya thaa ici ngirigana ria 45 fegi ya wikira valuation ti we gakoro hingo githie kwa roni valuation yaku gakoro ya bit higher than thaa ici koguo sizo opportunity no wigithie na kindu kiria tu ultimate na nikimwe tu na nokio mugunda tu kingikuhe kingihota ku appreciate kiria sources yaku cia assets yaku cia mutu thengio muno Charles Ndirango reke nguthuke kuri Wanjiku nigetha mundu gwitwo Njeri wa Kibeno uretu tirihira kithioko ndenda tucokere Baraka Gardens tucokere mugondo ucio witu twoka kurugiria muthenya uyu wa umuthi ni Baraka Gardens phase 8 tukiuga phase 8 ni kumaanisha ni twendetie phase 1 phase 2 phase 3 riu twi phase 8 na ni thengio muno ni aria othe maigithagia na ithwe Farmhood Ventures Limited mwiroreri Mother's Day rari yaira we mother hau uko muthi hura thimu 0704 00033 we gwatire kanyamu wehe as a gift as a mother kana we muthuri hau hura thimu yo 0704 00033 oka uigithie kakea ke uhe mutumia waku eta Mother's Day gift kana we mwanake we muiretu Gen Z ukaitondo na Gen Z ni turamenderia muno na gikiro kia iguru tiga kuria mbeca ciothe kana ugathie ugatoro thiaga we wonekaga ofara no guthie ukawigithie na Farmhood Ventures Limited muthenya uyu wa muthi
oko ndure na mbeca icio ciothe bwana kama 145,000 nitouga ukana deposit area we wi nayo arafu hau hangi nitugugutirithia o kahora kahora kana ni mieri 3 kana ni mieri 6 ukana nitugutuika wa guteithania nawe na matuko manina gone gokia mieri 3 mwaka ucio miaka 10 no igathira taru twathurire Uhuru ni athire riu thaici ni ahurukite thaici Ruto hakuhi kwehera ninge tuthure onge na maundu mathie na mbere neguo matuko manina gone gokia uguo we urake no kigura muzinga nego gakia muthenya mwayurie muzinga uyu ri wandeithirie nake kabo kigura gatiri na gutira makania tuto nini urona tu tugacoka kuingira matuko ma thutha-ini Naomi twira kio undu nawe tukirekia undu ingenda kuongera ni ati andu ingi makona guoya muno wa kuigithia ni undu manaigua mundu toko ni ambirie gathabari no ndahotire gutirithia he mundu ahena ngere kwa kauga atiriri tuge wi ndereba no atua gutwara ngari by bad luck uge na accident no uge accident ni ambulance ukagukuoya we hali mahututi nayo ithiaga biu ndugiuga kogo ndwagire kuga atiriri ati ndugwika undu tando he undu ungi wa koiro kipingamizi oko no watwaraga ngari ukiga accident ri wagire kwihe muoyo no coke fara ukimenya niki gia gitumire kugena hitilafu iyo tando kindu kire kugiraga ni ambulance na ni ithiaga ihenya makiria ithiaga yakitie matawa na siren kogo wagire kumieherera kogo wewe hau we uraigua ona ndukinyethetie ate bia ciaku twi haha ni undu waku tando ni tukona payment plan njega kiu wina kindu keire ukatutirithanie ukotwire uria utarie na kuma hau ni tukwambiria thafari nawe ithe tukowo na projects ya sheep pocket friendly no kumanisha tu na projects ya kuma all the way from 145 tugathi all the way to 750 koguo we ndukeire kira wina kio fata wire mwathani na wabie thafari wabie na ikinya rimwe icenge mwathani ni ukana ka provide na nona ugioka Mr. Kamau mothe wajie tugestaro mugondo trade na 145 na deposit ria we nayo wajie ndumenyaga kuri icenge ciumaga mwathani ni ukana akarathima kioneki giaku koguo ndukeire ajia thafari na mwathani hau hangi ni ukoragio guteithia thengio muno Naomi Njeri wa Kibe murigani uritha niguo ko kiugaga Charles urenda kugatia kose kodi komitu gitiriha amadiko mogete thino wa Numbers chapter 14 verse 8 if the Lord delight in us he will bring us to this land and he is going to give it to us another that floweth with milk and honey agekoga ni aukenio ni ithui ni autuhe bururi uyu na tuhe bururi uyu ra flow na iria na oke by upon you to occupy na occupy it free urathi moyo 0704 00333 asante thengio muno wajiko akariuki ndemwere ni thengio muno ni undu wa gutinitaga ugeni noro tukamucokeria ngatho nawe tugagucokeria ngatho bwana Kamau na ngeithia andu akothe a farm hold na family citu ciothe na Martin Kamau director cionge Emma Lindi ni arathiete kugira taito ona radu magira WhatsApp taito icio ngona aige ni atumia acio maragirirwo taito Happy Mother's Day ndimwire ni tumwendete muno na karibuni sana kwa Farm Hold Ventures Limited gociragia ati Martin Kamau honeymoon none ndakigwa ndana tindendera na honeymoon arathire gwetha title deed kuhangira andu thengio muno wajiko wa Kariuki Naomi Njeri wa Kibe na Charles Ndirango andu mwana Martin Kamau no ndakire goko acio ni ya Farm Hold Ventures Limited tugukinyia hau ni njitoka Kamau akangethe umuthi ndutaga ira mathaa 16 ndiracoka hwaine tondu wa mohoro mainoro hwaine ondu mwana inoro thaa 3 kuria wira ni koruta njoroka wagithijioka ututware kigumo tuigue oteti wikaire ate muna mushimi wa Kamau wa Munyoro tugaga titagoko kumago asante